Ĩno nĩ thabarĩ ya kũrugũria ũrĩmi wa matunda ma apples Nyandarua, ũrĩa ũgũkinyanĩrio ituri ciothe cia Nyandarua itemi-inĩ rĩa kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa matunda macio metagwo apples. Agĩkũyũ a tene ababa aitũ mametaga kabangohwo, tondũ rĩrĩa mahandagwo nĩ mũthũngũ cama wamo na ũrĩa mokaga wega gũkũ Nyandarua, Mũgĩkũyũ augaga kabangohwo na ndige ndamarĩa. Apples nyingi za hizi matunda zinatoka kule South Africa, na tunataka kujua hali ya hewa mpaka hapa Nyandarua ni nzuri kabisa, inafaa kutoa hizi ukulima wa apples. Kwa hivyo Nyandarua twajeria kulima matunda ma besha ni gushoka mĩhuko-inĩ. Twina programu ĩno na nĩ njega mũno, nĩ practical, tondũ matunda kũrĩa Ndũndũri, Karau, Wanjohi, kũndũ guothe matunda maya nĩ marakũra. Thirikari ya Nyandarua ĩratanya kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 26 cia gũteithĩrĩria arĩmi na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya matunda maya. Gavana Badilisha akiuga gaka nĩ kahinda ga kũgarũrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Mũrũngarũ Kinangobu, Gavana Kĩariĩ Badilisha augĩte ĩno nĩ thahabu arĩmi mabatie kũhĩmbĩria, amu nĩ ũrĩmi ũrabatara o gĩcigo kĩnini kĩa mũgũnda, no magetha nĩ maingĩ. Harĩa hothe twarĩ, o mũndũ acarie makinya 10 gwa 10 harĩa tũkũhanda matunda 20. Matunda macio 20 wona wahanda maitũ baba na mũyuthi, wahanda matunda mau 20, thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũkanjia gũtua. Itunda rĩrĩ rĩaumire Europe mũrĩkũraga rita rĩmwe, ithuĩ twĩ tropical climate litu lirakũra maita matatũ. Nitataka kuahidi wale watu wote watakaopanda hii miti ya Wambogo apples, market yote na off taking ni sisi tutanunua. Hakuna haja tutarudi kwa governor kumuuliza soko iko wapi, as long as unajua mahali tulipo. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũtambio wondi-inĩ ciothe na ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria kuongerera mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Anyiti itemi a ũrĩmi na atongoria maugĩte thoko ya matunda maya nĩ nene na kũmĩhũnia kũrabatara arĩmi kũiyũkia tabarĩra ĩno na njĩra nene. Ngiribota Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrũngarũ Kinangobu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.